Thutha wa mathiko ma Raila Odinga, Bondo gũthiĩte na mbere gũtuĩka gĩikaro gĩa kwarĩra gĩtama gĩa ũteti wa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ Ajumbe a ODM kuma kaunti ciothe cia Nyanza magĩtabania mũcemanio ũtongoretio nĩ mũtongoria wa ihinda wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga. Mũcemanio-inĩ ũyũ Ajumbe makiuga magũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari. Nawaambia kwa uhakika, baba alikuwa anasema anataka ODM ikuwe na nguvu, ndio tukimpatia Ruto support iwe ina nguvu. Ndio wacho nango ni tuta ndonge to support President William Ruto donge. How many of you support President William Ruto? Who support him? Atongoria ya magĩtũgĩria kwamũrwo kwa Oburu ta mũtongoria wa ihinda wa ODM maugĩte magũtigĩrĩra nĩ yũkio ũtongoria ũyũ rĩrĩa kanjũ nene ya ODM ĩgacemania makiuga moko-inĩ make kĩama kĩrĩ na rũciũ. Governors, MCA, the elders, the church, we have today endorsed Dr. Oburu Odinga as the party leader. Not even acting, as the party leader, awaiting the final endorsement by the National Governing Council. This is the moment for us to prove that all those things we used to tell Baba was true. Exactly. And the way to prove that is for members of ODM to remain united. Our party decided to make me the acting party leader. But my people have also endorsed it. I am very proud. I am very proud of my people. I'm very proud that you have given me this support. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩruta mĩrũgamo ngũrani ona rĩrĩa Raila ararĩ muoyo na gũtũma arũmĩrĩri ao kũrigwo mwerekera wakĩo nĩ ũrĩkũ makĩria rĩrĩ kĩrarĩra ndama cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte.